Wira nĩ wĩra. Athuri na atumia cereheni imoko magĩtuma uniformu cia thukuru. Na ona gũtuĩka marauga nĩ wĩra aingĩ makoragwo mahũthĩtie, matiagaga gĩa kũrĩa. Nĩ ũndeithagia tondũ nĩ ngĩhotaga gwĩthomithia ciana. Ona ngakĩgũrĩra ciana mũtu wa gũkera hwaĩ-inĩ. Gwa kahinda ga kĩndũ mĩaka ta 8 ũguo. Na wĩra ũyũ nĩ ũndeithagia tondũ nĩ hotaga gũkinyanĩria mabataro ma o mũthenya. David Matu ũrĩa ũrũgamagĩrĩra wĩra ũyũ augĩte atĩ thĩna wao mũnene nĩ wagi wa ngora cia gũtuma na macini cia wĩra onacio nĩ ciagaga. Thengia ya gũkorwo wĩra ũyũ no ũmahe umithio mũnene ona makĩria. Tondũ material icio no mũhaka irutwo mabũrũri ma nanja, ũgakora nĩ ũrenderio material goro mũno, na kũrĩa ũrathiĩ kwendia nao nĩ marenda ũmenderie raithi, ũguo profit margin ĩgakorwo ĩrĩ nini. No wĩra ũyũ to wa gũtuma tu, kuona nĩ makoragwo na andũ wĩra wao nĩ kũhũra nguo bathi niguo gũcinyorokia. Ndio inanisaidia nalisha watoto wangu na nikiangalia naona tuko sawa. Mabundi maya makauga atĩ nĩ makenagĩra wĩra wao wa moko na makoria andũ ethĩ kwaga kũnyarara wĩra. Tondũ marenda gũthiĩ gwĩka makothi ma wabici, matirenda gũka kũruta wĩra ta ũyũ, na nĩ ndingĩra ma advice atĩ ona wĩra ũyũ nĩ ũrĩ mbeca as far as nĩ ũkũruta na kĩo na ũrute ũtuĩte nĩ wĩra ũrĩkũheaga daily bread. Mweri mũhetũku kĩganda kĩa ngora nĩ kĩrahingũrirwo mwena wa Eldoret na mabundi aya a nguo maugite iganda ta icio ingĩhingũrwo icigo nyingĩ mwena ũyũ wa gatagatĩ wa bũrũri, andũ aingĩ ethĩ no matige gũthĩnĩka kuona mieke ya mawira no yongerereke. Na mabundi aya makauga atĩ kaingĩ andũ nĩ makoragwo makĩhũthia wĩra ũrĩa marutaga, na andũ makenda nguo cia kuuma nja ya bũrũri wa Kenya, ona gũtuĩka o nĩ makoragwo magĩthondeka nguo njega. Teno ĩ haha ndĩrageria gwĩkĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Karatina kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.